Nĩ mũthĩanĩrĩro ũracũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o ya oro mũthenya barabara-inĩ ĩno, athii magĩkora haceke kwa ihinda rĩa mathaa 12. Thabarĩ cia mathaa manini iraraiha, nduma nayo iratumana, na arĩa marageririe gwetha rĩũrĩro marekora hatĩka-inĩ makĩria kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraire kiura mwena ũyũ. Yangu nisaliwe sijaona jamu aina hii. Na sasa ilifika kiwango nikamwambia bibi yangu usinitarajie kwa sababu maneno tumeona hapa ni ingine. Sasa sisi tutarara hapa kwa barabara. Na kuona tirita rĩa mbere ithimĩro rĩrĩ kũgũmĩrwo nĩ mũthĩanĩrĩro wa ngari, OCPD wa Gilgil Mwanero Puro akĩaria na njĩra ya thimũ nĩokĩrĩire matereba, akiuga hĩkĩ kĩao na wagarari wa mawatho ma barabara nĩguo ũracũngĩrĩirie mũthĩanĩrĩro ũyũ. Jaribu kuulizia, tunasikia sijui huku juu magari na farap, sijui madereva wa trailer wamegoma, wameweka malori kwa barabara. Yourself, like what are the people doing? Those who are above those who are above, all those who are in the law, in the government, those who are in charge. Athii na matereba arĩa maraire ngari-inĩ nĩ macakaĩte mĩtangĩko ya ũtukũ mũgima, amwe a matereba makĩũria thirikari gũthingatithia kinyima watho ma barabara na kuoera ikinya rĩrũmu matereba arĩa maragarara watho wa barabara. Tupanulie barabara at least na tukua at least na uhuru wa kupita. Njia ni ndogo, malori ni mengi. Tungeomba serikali kama hii Weybridge wangetusongeshia nje kidogo ya barabara, sababu inakosi jam kila wakati. So sisi tukienda hivi kama tumebeba perishables inakuwa ni shida kwetu. Gatagati ka arĩa marekorire mũthĩanĩrĩro-inĩ ũyũ nĩ maabitha a thirikari ũndũ ũmwe na ngari cia wendia wa ngathĩti, no mwena ũngĩ kahũa kararĩ keru kũrĩ endia barabara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.